Right, gatho cia mwanya muno makiria kuri we mwiroreri wa ceceni ya Ithaga TV na muno makiria ni gwitikira guthie na mbere na kuyukia tabarira ya wirute githiomi rũthiomi. Uguo ni ndiramenya hena andu manyitanira na ithuĩ ikereka-inĩ rĩrĩ ritũ rĩa kerĩ mareuria ciũria nyingĩ hihi nĩkĩ kĩrathie na mbere. Tabarĩra nĩ wĩrute rũthiomi, uguo nĩ gũtigĩrĩra kũrĩ we mũikari wĩ ituri ciothe na kona ciothe cia bũrũri ũyũ nĩ wataũkwo na nĩ wamenya rũthiomi. Na mũno makĩria kwĩna andũ maratũma message kuma diaspora makoria kana hihi tũrĩ ona mweke wa kwaranĩria na inyuĩ mũkĩrĩ kũu ũguo mũgĩtũbundithia rũthiomi. Hatirĩ ũndũ ta nganja, no ũkorwo ũgĩikia woni waku kĩũria gĩaku kũhetũkĩra nenda citũ cia ũkinyanĩria wĩ mwena wa diaspora nĩ gĩgũkorwo gĩgĩtũkinyĩra. Ũguo nĩ kuga no ũhũthĩre ng'enda citũ cia ũkinyanĩria mwena wa Facebook nĩ Ithaga TV, Twitter nĩ @Ithaga TV, kũrĩa mwena wa YouTube ona kuo tũrĩ okuo nĩ Ithaga TV, Instagram tutitigĩtwo na thutha nĩ _Ithaga_TV. Kĩũria gĩaku nĩ gĩgũtũkinyĩra na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũtaũkwo rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ. Tũgũkoretwo tũikĩria nĩ ũndũ ndaiguire Mũgĩkũyũ akiuga ona ya ndithũrũ nĩ ikagĩria, kana ndarĩ auga nĩ niĩ ndauga nĩ ona wĩ Mũgĩkũyũ ona wĩ ugĩte ona ni koguo tu no tuge nĩ niĩ ndauga ũguo. Rĩu akĩrĩ rĩu mũhenga wa kisasa rĩu wambĩrĩria rĩu na mĩaka ĩroka nĩ wakorwo gĩthomo ũkeroka atĩ ciana ikerwo mũthuri ti Gaturu wa Njeri augire atĩrĩrĩ ona ya ndithũrũ nĩ ikagĩria. Rĩu gũkagĩa na mũtonyi wa hingo ĩyo agatarĩria akauga mũthuri ũcio augaga atĩa. Ũguo thimo-rĩ nĩ gũka ciũkaga no nawe wĩna rũtha ndĩna rũtha rwa gũthondeka thimo. Bata nĩ ĩkorwo ĩ mĩario ya ũgĩ. Nĩ ũrona ona niĩ no akĩona ndĩrĩ ũmũ ũkĩrĩ mũgĩ right. Hatarĩ ũndũ ta nganja ũguo nĩ kuga ndĩrenda mũndũ ũgwĩtwo mũtonyi tũcokererie na ikereka rĩa kerĩ. Ikereka rĩrĩ tũgũkorwo tũkĩoya mweke mwega wa gũkorwo hihi tũgĩthoma mĩeri kĩrĩa na gĩthũngũ. Nĩ tũkuoya mweke wa gũkorwo tũkĩandĩka kĩrĩa tugaga na gĩthũngũ nĩ months. Nĩguo nĩ amu nĩ njũĩ mũno makĩria ona niĩ torĩa wĩ diaspora kaingĩ na kaingĩ nĩ ũkoraga njũĩ mweri kana month na gĩthũngũ nĩguo kũmenya na Gĩkũyũ nĩ kuga atĩa. Na tũtekũriganĩrwo tash kũrĩa Gĩthũrai nĩ tũkorirwo tũkĩũria andũ hihi ni andũ a Gĩthũrai mangenetie mũno. We nĩ wonete kamageretie no reke ngwĩre rĩu ha mĩeri hau nĩ harahana kahe kũma. Ona tũngĩnyita ona ũmwe ũranyita narĩ mweri ũmwe tu tũkorwo twĩ mbere mũno. Right, twambe tuwe kanya na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe nĩ sawa. Right, na gũkinyĩria hau mũndũ gwĩtwo Tash nĩho tũkuĩra mweke tũthiĩ na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe Gĩthũrai gĩa 45 tuone arĩa moete kanya na gũkorwo momĩrĩirie gũkorwo meĩtĩkĩtie nĩ moĩ mĩeri na rũthiomi rwa Ũgĩkũyũ. Tuwe mweke wa kuona arĩa maragweta mĩeri ĩyo tũgĩcokereria tũmĩthathaũre na njĩra ndikĩru. Hega biũ. Rĩu tũrenda ũtwĩre na Gĩkũyũ mweri ũrĩa ũĩ na rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Mwaria nyoni. Mwaria nyoni nĩguo mweri ũrĩkũ? Januari. Wa Januari. Watwĩra mweri wa mwaria nyoni na Januari ũgatũhe na gĩthũngũ nĩguo tũkamenya haya. Okay. Wa Januari etagwo mwaria nyoni. Wa gatatũ gwĩtagwo wa mweri wa Njahĩ. Kwĩna wa mwere mweri wa mũgwanja. Na Dithemba etagwo no ariganĩra. Na wĩna manohoro ũcio twarora mweri wa kenda tũkuona ũrĩa twatĩa. Mwaria nyoni. Mwaria nyoni nĩguo? Mwaria nyoni mweri wa kenda. Aya ha mĩeri-rĩ mĩeri tugaga Januari na Gĩkũyũ no ũkorwo ũkĩmenya na Gĩkũyũ aca hatirĩ na thĩna. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrĩa mainabu na kũmenya kana hihi ndaĩ ciatwĩra nĩ tuona akĩoya cirio na kĩĩ kana nĩ nginyanĩru. Ke tũthiĩ na mbere na kũmenya ũrĩa maũndũ maikaire mainabu tũkĩrĩaga tũmenye rũthiomi rwa Gĩkũyũ. He mĩeri ĩrĩa tugaga mweri wa Januari, mweri wa February nĩ marĩtwa ma Ũgĩkũyũ. Hihi no ũkorwo ũkĩmĩmenya? Januari nĩ mweri wa Mũgaa. Wa kerĩ ndiraririkana, ĩyo ĩngĩ ndiraririkana, no wa Dithemba nĩ Gatuma, wa mũgwanja nĩ Gathano. Mwaria nyoni nĩ ũrĩkũ? Mwaria nyoni nĩ wa gatandatũ. Wĩna ma? Wa mũgwanja. Wa mũgwanja nĩguo mwaria nyoni? Wa gatandatũ Gathano. Wa gatano? Wa gatano ndiraririkana. Hatirĩ ũngĩ ona ũmwe ũraririkana? Ta geria kũririkana ũngĩ ũmwe.
Kamiahungu nĩ mweri ũkoragwo wĩ mweri wa gatano. Kamiahungu mweri wa gatano. Kamiahungu nĩ mweri wa gatano. Right, ngwĩciria mũndũ ũgwĩtwo Tash nĩ weyonera. Ti atĩ nĩ niĩ ngũmaigagĩrĩra na ngiuga ti niĩ ndĩramaigĩrĩra ona niĩ nĩ ndĩreiga ithabu-inĩ. Ndikirĩte na rutha. Gĩtagwo Gĩkũyũ. Mugaga Gĩthũngũ nĩ kĩritũ. No ndũĩ kĩndũ kĩritũ ũtacemanĩtie na Gĩkũyũ. Rĩu nĩ rũthiomi rũrĩa rũritũ mũno thĩinĩ wa thĩ. Tondũ ũrĩa rwaragio tiguo rwandĩkagwo. Nĩũrona? Thiomi ingĩ nĩ ũkoraga o ũrĩa rwandĩkĩtwo noguo rũrario. No rĩu Gĩkũyũ kĩritũhaga mũno. Gĩkũyũ nĩ kĩritũ. Andũ a Gĩthũrai. No kĩhũthũ he mũndũ ũrenda kwĩruta. Mũndũ ũrenda. Kwĩragwo ningĩ atĩrĩrĩ, ũndũ mũritũ nĩ ũrĩa ũtarĩ mwambĩrĩrie. Uguo utambĩrĩirie kwĩruta rũthiomi rwaku no ũigwe rĩ rũritũ mũno. No wambĩrĩria ũkambia kũmenya nĩ magaka nĩ njũĩ, haha nĩ kwĩririkania, haha ndirĩ ndaigua, ũkamenya maũndũ merũ no ũkeririkania marĩa ma tene. Ngwĩciria andũ mangĩraihanĩrĩria kũhanana na mwerekeri wakwa no makorwo magĩthoma maũndũ maingĩ. Nĩguo gũkorwo agĩtĩkĩra ndĩrenda gũthoma ndiũĩ. Right. Na Gĩkũyũ gĩ cama. Nĩ gwĩ cama? Cama rĩ. Cama. Gwĩ cama. Gwĩ cama. Kũrĩ mũrĩo. Na nĩ kũrĩ mũrĩo. Na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo mute. Mute. Nĩ ũrona? Icio nĩ ciugo ingĩ tũrĩtarĩria. Rĩu ĩkorwo mute tũtikũhutia mũthĩ na cama na mũrĩo. Na mũcama ũcio tũtikũhutia. Nĩ kwenda mũndũ harĩa arĩ wĩikare wĩcirie rĩrĩa ũraigua mũrĩo kana rĩrĩa ũraigua cama, rĩrĩa ũraigua mute ũkorwo ũgĩka kaũndũ karĩkũ kana nĩkĩ gĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere. Nĩ tũrĩtarĩria mũthenya rĩrĩa ũrĩkinya. No ũmũthĩ nĩ kuga Gĩkũyũ tugaga kĩna cama. Gĩkũyũ gĩ cama. Tũtikauge mũrĩo. Tũtikauge mũrĩo. He gĩtũmi. Nĩ tũtigane na mũrĩo ũcio. Tũthiĩ he cama. Nĩ haha rĩu he cama ũyũ wa Gĩkũyũ. Twambĩrĩrie na mĩeri. Tuga nĩ month na Gĩthũngũ. Months nĩkĩo Gĩthũngũ. Rĩu mĩeri nĩkĩo Gĩkũyũ. Rĩu nona mĩeri nĩ wĩingĩ kana nĩyo twĩtaga plural. Plural ya kuga atĩrĩrĩ wĩ ũmwe wĩtagwo mweri. Mweri. Mĩingĩ ĩtagwo mĩeri. Gĩthũngũ month nĩ ũmwe. Months nĩ mĩingĩ. Tiguo. Rĩu tũkwarĩrĩria mĩeri ĩno na mĩeri tugaga nĩyo ĩkoragwo tũĩ thĩinĩ wa kalenda na ningĩ nĩ kũrĩ mweri ũrĩa tuonaga rĩu. Mweri ũrĩa ũkoragwo igũrũ. Ĩni ũrĩa ũkoragwo igũrũ. Ũrĩa umagĩra ũtukũ. Nĩguo. No rĩu tũtirarĩrĩria ũcio ona gũtuĩka mweri ũcio nĩ ũtũmĩkaga mũno ona kuma tene nĩ andũ aingĩ to wa Gĩkũyũ kũmenya twĩ ihinda rĩrĩkũ. Nĩwona makarora mweri makahota kuga nĩ mahinda marĩkũ. Hihi kwaya gũkorwo mweri ũcio noguo mambĩrĩirie magĩthondeka kĩndũ tũreta kalenda. Nĩguo ũcio. Tondũ rĩrĩ ona maugaga atĩrĩrĩ ũngĩigua rĩrĩa tũragana ng'ano cia tene tutiugaga many months ago, tugaga many moons ago. Mĩeri mĩingĩ mũno hau kabere. Okay? Nĩ tondũ ĩyo nĩ yatũmĩkire gũthondeka kalenda icio ciothe tũtũmagĩra. Ũguo nĩyo tũkorwo tũgĩtarĩria tũmenye atĩ ona Mũgĩkũyũ nĩ arĩ na mĩeri yake. Na mĩeri yake no 12 o ta ĩrĩa tũĩ. O ĩrĩa ĩrĩ kalenda. Ĩrĩa ĩrĩ kalenda-inĩ no o mweri wĩrĩtwa. Rĩu rĩ tũkwamba tũbute haha nĩgetha twandĩke o mweri o mweri. Tũkwambĩrĩria na mweri wa mbere. Mweri wa mbere mũwĩtaga atĩa? Mweri wa mbere na Gĩthũngũ? Na Gĩthũngũ twĩtaga January. Wĩtagwo January. January we ũrĩa ũmĩũĩ rĩ ĩkoragwo ĩhana atĩa? January generally rĩu rĩ ĩkoragwo ĩhana atĩa January? Ona riũa. Ĩkoragwo na riũa muno. Nĩguo. Ona nĩguo mũndũ oigaga January ona nĩwonaga andũ makĩrĩa haha December-inĩ thigũkũ rĩ mũndũ nĩeigagĩra tondũ nĩugaga we January tũtiramenya riũa rĩukorwo rĩhana atĩa. Nĩwona? Ũguo January ĩkoragwo na riũa na ti hĩndĩ riũa rĩambĩrĩria. Ti hĩndĩ rĩambĩrĩria. Rĩarĩ kuo nginya tene na nĩho Mũgĩkũyũ ahotire kũhe mweri ũyũ rĩtwa. Nĩwona? Riũa rĩara mũno rĩ gũthiaga atĩa na mbere environment kana maũndũ marĩa marigicĩirie. Nĩ kũmaga mũno. Nĩ kũmaga. Irio ikoma. Ndũngĩkora mbembe ĩ mũgũnda. Indo nyingĩ mũno ikoma. No he kĩndũ kĩmwe gĩtiragia. He mũtĩ ũmwe Mũgĩkũyũ arorire akĩona mũtĩ ũyũ nĩ wĩtiragia riũa rĩrĩ no ũyũ nĩguo tũkũhe mweri ũyũ rĩtwa. Mũtĩ ũcio nĩ ũrĩkũ? Hihi no ngerie. Mageria nĩmo mahota. Mũtĩ ũrĩ
he muti witiragia muno na rimwe muti ucio ni wonaga ona riria kwina riua riakanite atia uri oho ringi ukona ni ukunyihanyihia mahuti ringi hihi uhane kayo kumiria tumeigua meigua uguo ni muti we ucio niguo ritwa ria Gikuyu ria mweri uyu ngwiciria nie nguga ni munyua mai acha ti munyua mai mukorobia ati mukorobia ati mukorobia acha uria gwikite ni riri hena miti nturi thoma ithoma riu kuri miti ya Gikuyu no ru he na ni kuri miti ya guka sawa no ru he miti yari kuo tene koguo ndagweta ni ya guka nituri tariria makiria tumenye uyu ni wa guka kana ni wa kinduire tukamenya riria uyu urauga ri ni muti warehirwo kana ni wa kinduire nona no tuthikwamba kugweta icio cia miti twambe tuthie mweri wa Januari riria riua riarite muno he muti umwe witiragia muti ucio witagwo muga G ino ni G ihana uguo yakwihanaga uguo ndukamake ta ya ndagitari alafu kwina muga mweri wa muga koguo tuge Januari yaheirwo ritwa ria Ugikuyu kumana na muti ucio uri uretiria umu wari niguo witiragia riua riu uguo ugitwo muga ni reke ndigakuhe ningira witire mweri wa mwambiriria riu ri nduhititie ni gutariria watariria uguo ni mweri wa no nduna ugweta ritwa no ritwa ria Gikuyu ni mweri uriku ucio waria na muthuri mukuru waria na shosho guka ucio ni mweri wa muga ni mweri wa muga utikire ni tweterere ni wona riu wahota kwirwo ni shosho wanyu niki gaturu ndwirega kundora ndurega kunjikiria kindu ukero reke mweri wa ukamwira reke mweri wa mugothire ni ngakorora mweri ucio ungi ukite mweri uria ukaga ri ni uriku ni February ni ukugeria na Gikuyu ni ngugeria na Gikuyu ngwiciria noguo mweri uria njui geria mweri wa mugetho mwerekeri wakwa ruga mucoko ndice nindu ati ndu mucoko acha na gutwira ni waku na gutuika mugetho ni rio ritwa mugetho ndihititie ni ndire na makofi magukuhurira no ikorwo uri mwiroreri haria ne ahota akuhurire makofi ngwicirio nake ne igua ni ndirageria no cio wina hu ruga mucoku ri ndakahurirwo makofi ahurwo makofi sawa mugetho riu ri reke gwandika mweri ucio riri hatire na thina hari ona kanya niguo gwandika nigetha reke nyandike mieri tu ya Gikuyu nigetha yonekane wega uguo tuthie tutirenda mundu kwigwatia ndana thoma mweri wa mugetho ndugitaririe ritwa riu raumana naki mugetho ri kaingi na kaingi kuringana na Ugikuyu wako haria nginyitie ni kana nie ngiciria ni riria kwagethagwo muno makiria mweri ucio ni twariaga ta maembe tukaria maundu maingi maembe maingi muno ngwiciria igikinya hau kuga ni mugetho ni riria magetha mari maingi ni wageria muno na ni wahota nginya handu hana riu ri no ha maembe ndiui dikana kwanyu ni kona kwa kativui asa na guku ndui ni kukwi maembe maingi ni muranga ni kwa maembe ndui ni kwa hakaine na kuria riu ri mugetho muno wale mugetho wa riri he kindu Agikuyu metaga mwere mwere niguo Mugikuyu ariaga muno Mugikuyu andai no horo bembe niguo kaciokire nona uguo mwere hingo niguo wakoragwo ukigethwo na hingo wega fura kanini kauraga thutha wa riua ria Januari kwara riua ria muga rigithira ri hega fura kanini kauraga mweri uyu uguo mweri uyu no witagwo riri wahota guthoma unjire maguna ng'ombe mweri wa maguna ng'ombe noguo uyu wa mugetho tondu kabura kaura kanini ni karakuria kanyeki gatarari kuo na ng'ombe icio ikaguneka nicio na cia kuria ucio niguo mweri wa February ngwiciria ucio noguo mweri uria mwerekeri wakwa amenya riu ndauga atige kuhurwo makofi ndakahurwo makofi ni ahurirwo makofi riu ri tuthiete mweri wa gatatu
tuone naguo ukuga atia na githungu tugaga ni March niguo kana ti March ni March ucio ni mweri wa March naguo wina ritwa haha urona hariirie ri ngwirire ati mwendi Gatungu ni gwika atia ni kwenjera itanoka haha no mwakigiambire kwenjera makiria niguo tutikahitithie mwiroreri niguo hote gutonya tonya niguo tuhote gutonya wega haya riu ri mweri wa March ni ukota kugweta no njugire wa gatatu wa gatatu wiritwa na uraringana he undu wikikaga ni kaundu kariku gekikaga mweri-ini wa March gatarari kuo January mugaru na January hena muhando hena riri hena mahanda itoke hau hurirwo makofi nima ni hinda ria mahanda ti mugetho mugetho nitwagetha mweri wa keri riu haha ni mahanda niguo haha ni mahanda kwina mbegu njeru irekirwo tiri-ini na akorwo ti uguo ri hena mbegu ingi irari tiri-ini nayo igathunduka ni urona na kwina mbura yuraga mbura ikiura ri yumaga ku yumaga matu-ini iguru yumaga itu-ini na me ndirakiaria kahora ni ndiga he andu maugaga athiriri ndui he andu manegenanitie muno ateti angi makiurania mbura ungi akauga mbura yumaga miti-ini ungi akauga yumaga iguru na hakuhi marwe mbara no ru mbura yarikia miti wira wayo ni undu wa guthondeka mbura no ru nigetha yume igwethi yumaga itu-ini itu riu rihanaga atia ukirirora wega rikoragwo rihana rangi mweru muritu rangi mweru ni iritu muritu ungiuga mutumia ni muritu ri urauga atia ndirageria kuga na njira ingi ri ndari wika ukona nguo ni ikitie tiguo kana matonyo nguo cigitagwo matonyo ni ikitie uguo ena kindu gitagwo ki ena mwana ena nda gikuyu tugaga kiria tukauga ena nda ni erigiriire kana ena ihu ni urona ndeo itu riria ri rihanaga kari kihu matumaya mweri ugetwo mweri wa kihu ni wanyita yumanite muno na riri no rito wa itu riria na uria rihana ni rikitie ta mutumia wirigereire kuheo na to uguo riu ni ihu ria mbere na ihu ria keri ri mbegu-ini iria cia handwo no muhaka ciike atia cimbe ngetha icoke ithunduke uguo na cikahana kaina kihu mweri wa March tukaweta kihu eni right tuthiite wega muno makiri hau ni twaria wega gutire mundu githurai uragwetire mweri wa kihu ni gutire mundu uragwetire kihu ni kihu ka ni kihu kihu ena yu igiri kihu ena yu igiri ino ni kihu very short kihu eni right tuthie mweri wa kana hena wina haha ri muru muno gwiciria wiru muru ni uhotaga kuona wega na ona miena ingi ya bururi wa Gikuyu kana irima-ini mundu ni onaga kindu kihanaga tari kibii ritwa rigi ria kibii ni ki kibii ritwa ringi ni riri ritwa riu ringi ni rirariganira nguruta makofi ku nguhurire tondu mweri ucio no witwo kibii no ndwetagwo kibii muno wetagwo muthatu tondu kibii no gitagwo thatu nona riu mweri wa April witagwo muthatu tondu ni gukoragwo na ki na kibii kiu muthatu turi hamwe nginya hau koguo tuga mweri wa January ni mugaa ucio ni mugaa mweri wa February ni mugetho kana maguna ng'ombe ucio ni mweri wa keri mweri wa gatatu ni mweri wa kihu mweri wa kihu ni kihu tuthiite wega naguo mweri wa April kana wa kana ni mweri wa muthatu kana mweri wa kibii ingo ni gukoragwo na kibii ni Kenya betharia ici nitha tuongerere mieri ingi iganona niguo kuma wa gatano niguo tuthie ringi tukahumbike wa mbere kuma mweri wa gatano ri naguo ukioneke wega ni tuhariirie mieri iyo yothe tondu Gikuyu tugire gicama na ni gukoragwo na kiugo
o kindu kiria tui nona riu twauma hau tuma muthatu tuthie mweri wa gatano niguo twitaga atia na githungu Mei okay Mei tugire tukiandika na githungu Mei uyu ni wa gatano Mei no riu hena kaundu gekikaga ningi hingo iyo gukinya Mei ni twambiririe kuingira riri ni tondu wa andu a diaspora kindu gitagwo winter nurona winter hanaga atia kwambirie kugia kwambirie kuheha kwambirie kuheha ndiri raigira uguo no ni kwambirie ni kiambiriria uguo hena undu nginya uroka ukaganda ciara ni undu wa heho no menye hingo iyo ri no ungiakorire kuri ona andu mugunda mararuta wira no riu ni tondu wa kuruta wira okora guko gutararuta wira ri hiyo gagukunika uguo no gukungi ri niguo guko kwa hiuha niguo kwa hiuha no kungi no kuraruta wira mweri uyu umanite na uria uikaraga na uria njara cikaraga hingo iyo witagwo mugira njara njara yorona njara ni ciara mugira njara ni kuringana na uria ciara iraganda riu gukona atiriri no muhaka riu ciara guko kuria gutararuta wira gukorwo gwikite atia gukorwo kwi handu hena urugari nuguo kuringana uria ciara iraigua kuganda guko gwa ciara gugakuhe ritwa twa gwita mugira njara nona ni tugutariria makiria tondu heho ino yambiriria hena mieri ta 3 riu ina heho nditu muno thiini wa bururi wa Gikuyu ngwiciria iyo niyo winter tondu riu Mei June July mieri iyo iheho muno tuthie mweri wa gatandatu we niwe muthungu mweri wa gatandatu ugwitwo June tukumita June ani kuri kairitu twitagwo June nona uguo ungienda kuririkana mweri ucio ni kuririkana muhiki kandu ya hiki metagwo June ndanaigua ati aingi ni anini reke tuone kana uhutanitie na heho mweri ucio reke tuone kana uhutanitie na ki na heho uri waigua mweri wa uyu gukugeria kindu gitagwo gukugwetera hanini gwitagwo ga wabetie na ga mweri wa ga kwina mieri iri yabetie na ga no uyu ni wa mbere ino ni ga mweri wa guongerere kindu gatha ndikiria mweri wa gathano utigiti hanini coka thutha hani gathatwa acha gathathanwa ngwiciria kiria ngwika ni ngutiga guthikiri mwerekeri wakwa ni aratuma hane ta itoi mwerekeri waku oria tukumunyitira kwena makothi no mwaka agure chai tondu riu tukiri ngwiciria twi mweri ucio turorete wa gathathanwa heho kwanyu kurakinya digiri cigana thaici rucini gwitå gå tikorwo gwä kå hehu må rwitå rä harä riu nä njikaraga rä nä kå rakinyia 14 rå å kora nä 14 13 gwitå nginya 10 gå kinyia no hari ndä ramenya nä kå gå wanga rä u nä mweri wa heho nene makä ria mweri wa gathathanwa ino nä heho nene må no makä ria na indo ino nä guo koraga rä rä må ndå nä arathigitha moko nä getha agäikare e må hiå nä rona na rä tå kugä te mweri å nä wa June na he må ndå wä tagwo June na nä arä June uguo nake June gwiciria må ngä cemania nake nä agå thigitha tondu heho ä tondu endaga kå ndå kwä na heho no kuga tå rakiga no kå gweta angä hena må ndå wä tagwo June kuu diaspora tå tirä na mbara no kwaria gathathanwa mweri å ngä wa må gwanjarä nä å kå gwetete mweri wa må gwanja na nä harä a ngwiciria niho tugukinya riu hindi wengi tugoka tuthie na mbere uguo tugutigira hau ona tutikugweta wothe niguo tuhanika twagayania nuthu no ni ukugwetete na tugicoka kuerera tukoerera kana tukuerera ku he mweri wa mugwanja no nituramenya twambe turikanete hena mieri tu ya heho heho haria yambagiriria haria mataga muno na haria cokaga guthirira ni tukorwo tukimenya makiria horo wa mieri iyo right uguo ni kuga haria ona gibarua ki mbere itu na ni kuga kuri we mwiroreri we mwena wa diaspora kana we uri ituri-ini ciothe guku bururi-ini
wina gibarua gya gukorwo ukiaraniria na ithuĩ nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Ũtwĩre mweri wa 7 kuma mweri wa 7 gũikũrũka hihi nĩ mweri ũrĩkũ ũĩ. Tũgĩũka ikereka rĩa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgakorwo tũkĩrora arĩa hihi kana nĩ magwĩte kĩgeranio kana andũ a diaspora nĩ marataũkwo nĩ ũhoro ũyũ kana nĩ marathiĩ nika tũgakua thanju cia kũmacũtha arĩa matarutĩte wĩra homework. Ngwĩciria no diaspora maticũthagwo kũrĩa ũngĩhutia mwana wĩnĩ kũrĩa nĩ kũrĩa no na njĩra ya naihenya mũtonyi tũtanathiĩ nĩ ũru mũno tũthiĩte tũtamũrĩkĩte studio itũ ũrĩa ihana mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ thaka mũno. Nĩ thaka mũno. Nĩ amu twarora wega harĩa ũrangĩte na harĩa nangĩte reke tuge hena matonyo namba ĩmwe maya nĩ matonyo nĩguo na rĩu rĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩmathoma na njĩra ya naihenya na tũkorwo tũkiuga na njĩra ndikĩru marauga atĩa kĩrĩa tũkinyĩte rĩ ici kũringana na niĩ no ndĩciĩte njũa. Ici nĩ njũa hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ici nĩ njũa na rũĩ rũmwe rũgetwo atĩa? Rũa. Na nĩ njũa cia kĩ tondũ ici nĩ kũrĩ nĩ kũrĩ njũa nĩ kũrĩ cia mbũri cia ng'ondu. No ĩno nĩ ĩroneka nĩ ng'ondu. Rũu nĩ rũa rwa ng'ondu. Na ici mũno andũ arĩa moĩ ũhoro wa ng'ondu mena harĩ Muru kũu nĩ kũrĩ ng'ondu nyingĩ mũno na nĩ ũkoraga ona indo ici athuri nĩ mahotaga gũthondeka tondũ ici nĩ njũa. Ici nĩ njũa ndũgathondekwo wega ndũgatigĩrĩra nĩ ũrauma kĩndũ kĩega atĩ kĩndũ gĩkĩ ona no gĩkĩrwo kĩnguo kĩ matonyo kĩhũthĩke na njĩra ĩngĩ to kũranga ũguo tũrangĩte no kĩhũthĩke na njĩra ĩngĩ. Ũguo nĩ kuga rũa no rũhũthĩrwo na njĩra ĩngĩ na rũa rĩrĩa rwĩ ng'ondu-inĩ ĩtanathĩnjwo nĩ tugaga nĩ rũa kana rĩu rĩ no tũhote gũtarĩria mũno makĩria ũguo njuge atĩrĩrĩ ĩtanathĩnjwo rĩ nĩ tũgatarĩria mwĩroreri tũmũtarĩrie maũndũ merĩ na gĩthũngũ he kĩndũ twĩtaga hide HIDE na nĩ kũrĩ skin no mũka tũkamũtarĩria skin nĩ kĩ na hide nĩ kĩ. Nyamũ ĩno ĩtanathĩnjwo rĩ ĩtagwo atĩa nĩwona ũguo nĩ tũgatarĩria ona tũkĩmũheaga homework na ithuĩ twĩna homework itũ ya gũka gũtarĩria hide na skin ciĩtagwo atĩa na njĩra ya naihenya. Thutha wakwa rĩ hena matonyo mangĩ no mũno ti matonyo tondũ matonyo rĩu nĩ nguo ũngĩkĩra ũngĩharũkia nĩguo no tuge nĩ indo ingĩ hena indo ingĩ cia kũgemia nĩ gwetha rĩtwa rĩrĩa haswa nĩgetha tũmenye kana ona matonyo no rĩtũmĩke oro hau nĩma hena marĩa tũngiuga nĩ matimũ no hutie itimũ rĩmwe no ndĩrĩhutie nĩrĩo rĩrĩ rĩmwe tugaga nĩ itimũ rĩu nĩ itimũ na kĩo gĩkĩ gĩ gatagatĩ tũngiuga nĩ kĩ? ĩyo nĩ ngo. Ĩno nĩ ngo. Indo icio nĩ indo cia mbara nĩwona nĩ indo cia mbara ngo na itimũ. Nĩ kũrĩ andũ matamenyaga ũtiganu wa itimũ na mũguĩ. Nĩ harĩ ngũrani ya itimũ na mũguĩ. Rĩrĩ nĩ itimũ mũguĩ rĩ na nĩ kũrĩ mũguĩ naguo rĩu ũcio nĩ tũgatarĩria rĩrĩ mũguĩ nĩ kĩ na itimũ nĩ kĩ na indo ici ingĩ ciothe rĩ nĩ tũrĩgĩa na kĩrathi gĩa gũthoma indo iria Mũgĩkũyũ atũmagĩra rĩrĩa arenda gũthiĩ gwĩka atĩa rĩngĩ gũtaha mataha rĩrĩa kamatimũ ĩrathiĩ gũtaha. Ũguo ĩno nĩ ngo na macio nĩ matimũ na ici nĩ njũa na studio ĩgaikara ĩthaka mũno ĩni. Right, gũkinyĩria na hau tũkinyĩte mũtonyi witũ mũndũ ũgwĩtwo Gĩtaũ wa Njoroge. No njĩte ũguo diaspora no njĩte Tash wa mĩtambo ũngĩjĩta ũguo niĩ ndikũrakara tondũ nĩrĩo rĩtwa rĩa wĩra rĩũĩkaine. Ũguo nĩ ndakena mũno Gaturu wa Njeri na nĩ tugire hingo ĩyo ĩngĩ nĩ ũgatwĩra rĩtwa rĩu warutire Gaturu ndakena na ndacokia ngatho mũno gwĩoka nĩ tũgũthiĩ na mbere kwĩruta rũthiomi rũrũ tondũ Gĩkũyũ gĩcama. Right, ũguo nĩ kuga ũndũ wothe wanagia kĩambĩrĩria ona wanagia cama atĩ ndũrĩ waga kĩrĩkĩrĩro na kuga thiĩ na wega kana nĩ tuonane citikagiria tuonane hau nĩho ngwĩkĩra gaturumo tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na gũcagũra ceceni ya Ithaga TV na kwenda tabarĩra ya wĩrute rũthiomi. Mũgĩe na wĩroreri mwega, tũcemanie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, Ngai enda.